riu gwatuika ati amacagurire mugaro na watho riu ubatie gucokerio CJ kana mucirithania munene Martha Koome wa bururi wa Kenya ni kuga ati kuringana na haria wikarite uguo ni kuonania kesi ya kuingata Rigathi ndiari na kihoto ni kuonania hatiari kihoto tondu andu aria mabangirwo ni deputy chief justice macire cira ucio matiagiriire ni kuheo hinya wa gucira tondu deputy chief justice ndagirirwo gigatiba gwika uguo koguo ekire mugaro na gatiba uguo ni kuonania riu ringato ria Rigathi wa Gachagua ritiarumirire watho no guthii uguo acoke no guthii uguo acokerio wira na ningi ndacokerio na ihenya utare kwahotekeka tondu ni atindaga agitwira ni agatucokeria affordable housing moko-ini maitu ri akinya kuu uguo ambe acokie tondu riu agakona hinya wa gigatiba haya undu tungigikorwo tukihutia ni uhoro wigie ni turonire ma commissioner IBC ni maracagurirwo muthenya wa ira umuthe thiini wa nenda kuma na bara nditu muno makiria ona kanitha ni wa umira na waria na wakiuga mwena wa mung'ethaniro uheo kanya makorwo makiuga uria mareciria na andu aya na tondu gutitura mung'ethaniro ri mung'ethaniro ri ni ithue murauga atia wa mbere ri president aratuika niwe uraheanire list ya commissioners na chairman wa commission iyo ya IEBC no nie marua maria ndironire okorwo ndironire marua maria mori signature iria rasainite marua macio ri ti yake pre-signature yao ri ni ya mundu wetagwo head of public service na gatiba ri koigite atiriri article 135 no ndiraturaga ndi chairman wa committee iria iroraga maundu magatiba kuria bunge tiga ndirakingatirwo ndirero thigaruge sai ni undu wa gu support Rigathi na ndigikiriraga article 135 ya gatiba yugite atiriri president niwe uhetwo hinya wa formalize appointment of independent bodies members of independent bodies like IEBC which is independent katikio etagwo independent etagwo IEBC tondu ni independent electoral twi hamwe ogwo gikorwo ni independent ri president no wagirwo ni gwikira ki signature communication iria ndironire nie irera bunge maya nimo maritwa maria twacagura ta commissioners no yo niwe chairman ira twatua chairman irasainitwo ni head of public service ugo ni kuonania that is illegal that list is not acceptable ginya president we asaine acokia twiri atiriri commission omwe wacio mara appointirwo ri uretwo Isaac somebody ri araheirwo wira atia na ndari list ni ya aria ma shortlistwo riu tondu opposition ya Kenya ni yagurirwo ri Raila ore woragia ciuria ndoragia ringi ri no ungi uragia mutikireke turie ucio araheirwo wira atia na ndari list ni ya andu aria ma shortlistwo mundu ungi hau uraheirwo wira giciumu uratuika ni urareire university aranina ararire university ngima tautauta musakwe wa bebe ya musakwe ima university araigatwo ni union staff union araigatwo ni andu othe acoka atuika ate no atuika commissioner wa kurora kurate tumurikia bunge konde hinyari tukumurika bunge ketucenjie ikinya na nigukoretwo na kiriro muno makiria kuria gicigo kia Mount Kenya na ndirakuiguite handu hangi ukiaria we na maroro megie aremi a kahua kariki kirathi na mbere mheshimiwa itanahutia cia kahua tondu ningenaga muno ni kuheo kamweke njari cia kahua ri njitikirie njari kaundu njirigite kwari kararehe rugari na ndirathirite no ati ningutwarwo igotini ni undu wa kuga atiriri ciana citu cia kirimari kuria nie ndugamirire githungurire Murang'a kuria kungiri kuria thukuru cia day boarding ciena ciana nyingire ni iracomorwo register-ini ya thirikari ya ciana cia mathukuru ira itagwo NEMIS na nie ndina wira na icio ti njuku na icio ti propaganda ndina evidence ya gwakwa githunguri ni njikite analysis mathukuru mothe makwa ma secondary ma githunguri ga identify o thukuru ni ciana cigana ithengetio NEMIS reke ngwire maraherio niki guthengia ciana NEMIS ri ni kuga mbia iria thirikari itaragira o mwana 11,000 mwana thengio thiini wa register wa thukuru fulani mbeca icio itigatumwo uguo ni kuonania kuri mathukuru mekurani na budget nini na ciana ni nyingi tondu ciana imwe ni thengetio niki ni thirikari riu kiuria giakwa ni giki no uraheana rutha
ciana citũ ithengio thĩinĩ wa NEMIS ndariendetwo ĩyo rĩ gĩcimũna nĩ sorry tondũ nĩ amenya ndĩ na time rĩ nderirwo nĩ propaganda ngĩthiĩ bunge niĩ mwenyewe ngĩũria kĩũria ngĩũria minister wa gĩthomo na agĩũka bunge na akĩũrio kĩũria kĩu ngĩmũria kĩũria kĩu tũroranĩte agĩkana kũrĩa bunge mũndũ angĩkana aige hihi nĩ ũrahenania kana ndũraria marĩ twĩragwo table your evidence ngĩtable document ya gĩthũngũri ikionania nĩ maciana ciakwa nĩ ndute mathukuru fulani kuri na thukuru ndutĩtwo ciana 159 thukuru ĩmwe ũngĩringithania mathabu 159 by 11,000 yo mwanari thukuru yetunyĩtwo mbeca cigana no korosio reko nĩ ministry ya gĩthomo officers a ministry ya gĩthomo na sub county officers a ministry ya gĩthomo arĩa mekũrĩa sub county koguo nĩ ndĩrenda gũtangathĩra andũ haha o mũndũ mwathiĩ thukuru thiũrie kana mwana waku neronekana thĩinĩ wa mũtambo ũcio wa NEMIS tondũ ũcio nĩ ũkora na tũtigwĩtĩkĩra matũgiririe tũrũwe one man one shilling one vote rĩu matũrũmĩrĩire nginya mathukuru gũtũrutĩra ciana thukuru na tũtigwĩtĩkĩra nĩ njũĩ nĩ tũkũrũmanĩra na mũndũ kwenda kũndũ igoti-inĩ ũmere mandũ arĩ igoti-inĩ tondũ na evidence na kinyi mũno makĩria mũhecimua ta njĩra nĩkĩ kĩrĩro kĩa arĩmi ndĩraigua mbeca ũhoro wĩgiĩ reforms na maũndũ maingĩ matarĩ marakinyanĩra ũhoro wĩgiĩ kahũa gaka waku especially thĩna wĩha wambe njokie ngatho muno kuri arĩmi a kahũa arĩ othe maranyona na arĩa marathikĩrĩria tondũ nĩ marekĩrire kĩyo mũno mwaka ũyũ ũcio mwaka wa magetha wa kĩmera kĩrĩa twĩtaga kĩnene tondũ andũ nĩ mararutire wĩra ona gũtuĩka ona tondũ tura celebrate mathogora maya me igũrũ na marĩhi me igũrũ which is true gwakwa andũ nĩ mararĩhirwo wega society cia gwakwa rĩ nĩ marakĩrĩire igana gwĩ kũndũ ndĩraigua matikinyĩire igana gwĩ kũndũ kũingĩ gwakwa tiga maybe factory ithatũ ũguo ndĩraigua kwĩna gathĩna kidogo na no ũkora wa management ya society rĩ societies nyingĩ ciakwa kwanja iria ciarĩ na mathĩna mũno terĩa ĩtagwo Komothai yarĩ na mathĩna mũno ngĩthurwo arĩmi acio marĩhagwo ciringi 11 mararĩhirwo igana rĩa 15 igana rĩa 12 igana rĩa 7 igana rĩa 5 igana rĩa 4 societies I mean factory nyingĩ nĩ ngenu no cio nĩ ũhoro ũtarĩ wonekana gwitũ Komothai kuma rĩrĩa ndaciarirwo tondũ niĩ njiarirwo Komothai koguo kwĩna maũndũ mega kahũa nĩ karonania kena mbeca no rĩu rĩ nyambe njĩre arĩmi kaũndũ gaka mũtigakenerere kiro gĩkĩ tondu he mathina ndirona harĩa kabere na nĩ njaragia ma na njaragia harĩa kabere wa mbere rĩ gũtuĩka mũnabii niĩ njaragia by the way rĩrĩa rĩothe ndanoka hatu maũndũ tũrĩa njaragia rĩ rĩmwe nĩ njugaga harĩa kabere hahana na gũgatuĩka ndĩrenda arĩmi a kahũa mathikĩrĩrie wa mbere mũtigakenerere magetha marĩa mũrarĩhirwo mbeca icio nyingĩ tondu kahũa kanyu kararĩ kanini kũringithania na mĩaka ĩyo ĩngĩ ĩtatũ mĩhĩtũku ndĩmũtambũrĩre kidogo 2022 2023 andũ marĩmire kahũa Kenya ng'ima kilo I mean makonia 531 2023 2024 makirima makonia 676 mwaka ũyũ tũrakenerera magetha rĩ tũrarĩmire nuthu ya ũrĩa twarĩmĩte the previous year 366 and this is one of the lowest koguo kahũa kararĩ kanini nĩkĩo thogora ũrekire atĩa ũrambatarire twĩ hamwe nginya hau ũngĩtara ũhoro wĩgiĩ average dollars rĩ dollars cia 2022 ciarĩ igũrũ tondũ ciarĩ 195 tũgĩthiĩ igũrũ rĩngĩ 2023 cigĩũka 227 mwaka ũyũ average irokire $331 per bag nona o ũrĩa kahũa karaikũrũka noguo thogora ũrathiaga ũkĩambatagĩra koguo rĩ generally nĩ tuge atĩrĩrĩ ti mathogora mararĩ mega thoko nĩ kahũa gaitũ kararĩ kanini na gathĩna kau ũrona demand ĩrathiĩ igũrũ tondũ nĩ thomete mathabu ma biacara moigaga atĩrĩrĩ when the supply is low demand inaenda juu koguo ti mathogora mararĩ mega na gathĩna gaka ũrona nĩ karĩkũ harĩa kabere especially arĩmi nĩ marathũkagĩtie kahũa mũno tondũ nĩ ũndũ wa gũkoragwo matirarĩhwo kahũa wega na nĩ kũrarĩ na societies ta 500 factories ta 500 ma 76 Kenya ng'ima cirahingĩtwo okay koguo nĩkĩo kahũa karathiĩte thi rĩu ndoka gũkũ tondũ wa rĩrĩ minister ũrĩa twĩnake wĩtagwo minister Oparanya na PS wake wĩtagwo Kiremi Patrick nĩ marathiũrũrũka gũkũ ũguo magĩkaga mĩcemanio mareta public participation magoka mageta arĩmi Nduberi Stadium makoiga moka tukenerere magetha ma kahũa no matirera arĩmi atĩrĩrĩ nĩkĩ marabanga tondũ niĩ njũĩ he kaũndũ marabanga karĩa ndĩrenda gũtegũra tondũ getĩkĩrio gathiĩ na mbere arĩmi a kahũa nĩ makarĩra mararĩ gwitũ Kiambu kũrĩa Nduberi nĩ mararĩ Murang'a nĩ marabanga gũthiĩ Kirinyaga na Embu marathiĩ gwĩka atĩa
Nĩ tondũ he kawatho magerire gũthinikĩra kũrĩa bunge tũgĩthondeka coffee bill gakĩrema. Kawatho kau nĩko marageria gũkungia. Nĩ wanyita? Na kawatho kau kangĩkungio rĩ, arĩmi a kahũa kĩmera gĩkĩ kĩngĩ kĩroka. Kuma mweri wenana Julai mwaka ũyũ. Kawatho kau marageria gũkungia gekĩrwo hinya. Arĩmi no makarirana no magacaya ndĩ ũmwe wao tondũ mũrĩmi. Gwaku nĩ mokĩte public participation. Matiragĩũkire Ndumberi maratũturanĩra kũu guothe na niĩ nĩ ndathire. Na ndamathikĩrĩria ngĩona mena wara marageria gũkungia. Nĩ wara ũrĩkũ? Heka regulation karehetwo nĩ CS wa mbeca ũyũ wĩtagwo John Badi. Na ka regulation kau koigaga atĩrĩrĩ, broker wothe wa kahũa rĩ, wendagia kahũa kũrĩa Coffee Exchange rĩ, every transaction kana o thũgũrĩ yothe eka ya gĩthĩi gitũ, gĩthĩi gĩa Gĩtitũ, gĩthĩi gĩa Karatina, gĩthĩi kĩa Mũkũrũa-inĩ, every transaction nĩ arĩrengagwo percentage ya mbeca harĩ transaction ya 1%. Agacoka aingĩre Coffee Exchange fee o transaction akarengagwo 0.3%. Agacoka mũtambo ũrĩa tũhũthagĩra wa DSS wa kũrĩha mbeca cia arĩmi a kahũa akarengwo 0.3. Agacoka mũtambo ũrĩa wĩtagwo Capital Market Authority statutory fee o transaction akarengagwo 0.2. Ũngĩka toto broker wa kahũa rĩendia rĩa kahũa o gothe o transaction arĩrengagwo 1.8%. Mbeca icio nĩ ciao. Cia mũrĩmi. Koguo kanyamu gaka karehirwo nĩ Badi mweri wa Januari mweri 7 na gagĩkazetwo ge Kenya National Gazette kangĩkĩrwo hinya gaka gekũria bia ciothe cia arĩmi. Rĩtana rĩaku nĩ rĩrĩkũ na tũgĩthiaga ũguo tũrĩkĩtie na hihi rĩtana rĩakwa nĩ rĩrĩ na advice yaku kũrĩ arĩmi wona moka kũrio kana DSS marĩhi ma DSS marengwo mbeca cia brokers fee marege. Tondu marengwo mbeca icio nĩo maricokaga kũrengwo tondu broker ũgithe ndarakendia kahũa gaku we mũrĩmi arengwo githĩ ona wendaga kũrenga. Koguo mbeca ici tũra celebrate ũmũthĩ kana tũrakenerera rĩ twetĩkĩria kaũndũ gaka karakungio nĩ Abadi na CS ũyũ ũretwo Oparanya no mbeca citũ tikũrengwo. Wa kerĩ harĩ na rĩendekithia marehire kũrĩa Ndumberi gwitũ na ngĩrũgama ngĩrega makiuga atĩ DSS ĩno twarehirwo ya kũrĩha arĩmi rĩ ĩrekwo ĩrehage arĩmi direct thimũ-inĩ ciao mũndũ enyũmba agatũmĩrwo mbeca ciake cia kahũa. Na rĩu nĩ rĩciria rĩega gũtirĩ mũndũ ũngĩthũra kũrĩhwo mbeca ciake direct. No ndarũgamire ngĩmoria atĩrĩrĩ na nĩngwenda arĩmi manjũrĩrie kĩũria gĩkĩ. Warĩha mũrĩmi enyũmba mbia ciake cia kahũa kuma Nairobi rĩ marĩhi marĩa agĩrĩirwo nĩ kũrĩha gĩthĩi nĩgetha gĩthĩi gĩtikahinge rĩ thitima ya gĩthĩi maĩ ma gĩthĩi aruti a wĩra mawocimani marĩrĩhagwo nũ? Mũrĩmi arĩhwo mbeca nĩ arĩcokaga akoya kagĩna kau agatwara gĩthĩi akoiga ndamũrehera mbeca cia kũrĩha maĩ. Koguo rĩ kwĩna mũcemanio bangĩtwo Monday no bangĩtwo nĩ Nairobi Coffee Exchange gũkũ Nairobi wa stakeholders no arĩmi matiĩtĩtwo mũcemanio ũrĩkũ nĩgetha mathi mahĩtũkie maũndũ macio merĩ. Mbia itumagĩrwo mũrĩmi na M-Pesa na brokers marengagwo 1.8%. Arĩmi matiĩtĩtwo arĩmi marabangwo na gũkũ matũra-inĩ nĩ Oparanya agoka geka kĩmũcemanio akoiga nĩ public participation ona ndarathikĩrĩria arĩmi ũrĩa marenda agathiĩ kũngĩ ndarathikĩrĩria arĩmi ũrĩa marenda agacoka riu ageta na mũcemanio Nairobi nĩgetha mahĩtũkie. Ngera arĩmi ndoka haha tondũ ndĩ gatekeeper niĩ ndĩ watchman wa maũndũ ma kahũa bũrũri ũyũ na ndwagĩrĩra mũrĩmi wa Baringo mũrĩmi wa Kakamega na mũrĩmi wa Mount Kenya. Ndoka kuga atĩrĩrĩ kũrĩ arĩmi a Mount Kenya kaũndũ kau mwetĩkĩria nĩ mũkerira na mũtigetĩkĩre arĩmi na ti kũma insight ndĩrama insight ndĩramahe information ĩrĩa niĩ njũĩ. Oi uhikagai gĩcigo reke nguhe ndagĩka sekendi 30 kamera ĩno nĩ kwa ndagĩka 30 sekendi 30 ugo ugira ndoku ũhoro ndĩmere atĩrĩrĩ nĩ matwĩhoke ithuĩ tũthomete kaũndũ gaka ka mawatho na tũngĩmera kaũndũ na tũmere harĩa mbere hena gathĩna rĩ magatwĩtĩkagia tondũ rĩmwe makaga gũtũthikĩrĩria makinya na hau kabere makoiga na wa mũcomba no atwĩrire. Koguo kaũndũ gaka ga gwĩkuga tũrĩhwo na M-Pesa nĩ kega no reke mbeca citumagwo gĩthĩi gĩkaruta mahũthĩri makĩo magacoka makarĩha arĩmi ao o ũrĩa mamarĩhaga na M-Pesa tondũ na rĩu rĩ niĩ gwitũ Komothairĩ na Gĩthũngũri tũrĩhagwo na M-Pesa mbeca ciakinya gĩthĩi rĩ mathengia mbeca ciao na percentage ĩrĩa matumaga society rĩ tũrĩhagwo na M-Pesa no kwĩragwo atĩ tũrĩrĩhagĩrwo Nairobi
na DSS andu atatu mari nyitanaga makaruta maratathi makoiga twina thire magathie kuria DSS makarenga thire tugicoka guthii igoti-ini marire mbeca na makiura. Thank you muno Mheshimiwa Gathoni wa Mucomba kuma kure mwena wa Githunguri ni undu wa kahinda gaku guka ceceni ya Inoro TV Inoro tha ithatu na ni njui muingi ni wa guthikiriria na ni megugigukinyira gwaku ringi makorie ntugwethera kahinda Mheshimiwa. Thank you muno murori wa Inoro TV muthenya uri ungi ndrona jamba iharirie wega ni undu wa thande cia kiumia ni wakimenya njokirio muthi ndaigua ta itacokete no wega gicimo na tugukaribisha muno ceceni-ini ino na kuri urari we gutirathiaga uru ndari kuria Maldives ndigwa magigwita uguo aya na no aturegera mugeni mwega na akorwo agitwira maundu ma bata tugukorwo tukirumirira kiumia giki giukite reke twambe tuingire thande-ini cia kiumia. Gatho na tugathie na mbere na tafarira citu cia umuthi no kahinda-ini gaka turacoka na thutha kiumia kimwe tuone maundu maria makoretwo makihanika na undu umwe uria ukoretwo kiariririo muno wahanikire kiumia kiria kingi no ni uhoro wa gikuo kia mubunge wa kuria Kasipul ugwitwo Were na gwagituika ati aria mamuragire ni makoretwo makinyitwo na magakinyio igoti-ini no muthi agithikwo ni tuiguire ginya mutongoria wa kiama kia ODM akiuga ni moikaine wega wega aria makorirwo makiuragana na oho ni gukoretwo na atongoria mareyumiria ugitiri na kundu kungi na reke tuigwe miario ya andu amwe aria makoretwo makiaria ndeto ino ikonainie na gikuo giki kia Were. It will shock you to note that this is a very heinous crime that was done in a very cavalier manner involving people that ordinarily some should have taken good care of the interest of the member of parliament. Kwa sababu mtu ambaye angepiga risasi 5 kwa mpigo na askari aliye ndani ya gari asirudisha hata moja, lazima tujiulize nini. Ciuria itari na aja kuona mundu ni mubunge ti mundu wa kawaida na ugituika ati aria marakuruhanio na gikuo kiu ni maikitio ngono na ni megukorwo makihingurirwo thitango na nginya amwe ni mahingiritwo makire kuria rumande na tugithie na mbere ni ati ngwataniro ya kuria wa Munyoro irahuana tariu yajitie kiria gitagwo officially kana agia fio tondu ni turonire atongoria matiganite mungethaniro magithie kuria wa Munyoro na marakorwo makiaria na marakorwo na makiuga ati undu umwe wa maundu maria mehitete gwika ni gutigirira President William Ruto ndagakorwo agicoka itena ria keri na ndirenda tukorwo tugithikiriria tumiario ya atongoria amwe aria makorirwo magikinyia kuria wa Munyoro. Tutaweka kura zote pamoja, huyu Kasongo akuwe one term, na mimi natangaza hiyo nikiwa hapa wa Munyoro. Sisi watu ya Mlima ndio tulikupatia 47% ukakuwa rais wa Kenya. Hii Mlima hii ili kufanya wewe kuwe rais ndio itakupeleka nyumbani. And anyone who's willing to bet their money on our differences tutakuja kusambaratika mahali, don't put a big bet because you lose your money. We are not going to disagree. We will always agree and find a way. We will make the sacrifices that we have to make. Maruga gicunje kia 70 na 47 kiria giatumire thirikari iria irikuo ikorwo irikuo kiumite kiroma-ini na marauga matigutigana no mwena ucio o makiuga uguo athiriti a President William Ruto nao ni metikirite gucoka matura-ini uririkane he hindi kwari na haho atongoria aria maonekaga ta manyitire itemi kuingata Rigathi wa Gachagua na maonekaga ta maranyita thirikari baru matiakoragwo magitikirwo muno kuria matura-ini no kuroneka tari ukuracenjia tondu ni tuonete mutongoria wa aria aige bunge-ini tukona munini wa president na abunge agiginya andu age thirikari magithie kuria matura-ini ntokorirwo tugete uguo kiumia kihituku na ginya kiumia giki noguo turona reke tukorwo tukigwa miario yao mwena uyu ungi aria marauga nao mundu gwitwo Ruto no ginya athie 10 bila break. And those who are inviting us for a competition, we are not available because we are busy and the work is a lot. We have no time
to waste in useless competition. We are racing against time. We have 2.5 years left, and we want to account for every day, every week, every month for the next 2.5 years. Bottom up. Bottom up yo twamwirire thikiririai mugo thikiriria ni otukire omuthi ni undu wayo ni gitumi giki atongoria cio makauga gitumi kia gukorwo kirima-ini ni gutigirira ati ciiraniro iria maheanire ni cia kinyanira no ni uraigwa bado kuri ona uregani wiho no aingi makauga ati o ni metikitie kirima guoka mwaka wa 2027 gigakorwo gigitindika ndama ya President William Ruto no mwena uyu ungi andu angi makauga wanarumwo ni nyoka onaga kamukwa agethithimukwo na koguo makauga matingicokia kiara haria marumirwo no mahinda tugugikorwo tweterire na tugakirora no ririkane Inooro TV ikoragwo matura-ini mothe guthikiriria na kuga uria kurathie na nginya uria we urauga na tugithie na mbere President William Ruto turio hari ari kuria icera-ini riake ria Migori ni kuragire na ditimurano na kuroneka gicanjama gitari kioneka ringi president ni arakorirwo ageikirio kiratu kuma aria maramuthikagiriria na ni arakorirwo akihota kwigita uguo kaundu tondu kiratu kiu ni kingiramuguthire mutwe no gitina korwo gikimugutha na kuratuika aria makikire ngero ni marethanwo nao na ni kurakigerio kukimenyeke wega na kinyi ni kigiakorirwo gigithie na mbere nigetha tondu nigetha agikorwo he mundu wekirio gwa gikorwo akierwo makinya maroro mawatho tondu ririkane president ti mundu wa kawaida na ndagikorwo agikirio iratu oguo tugithie na mbere ni ati president wakana Uhuru Muigai wa Kenyatta ni ekorete haceke kana ni ekoretwo akigwetwo muno ni ateti na aragwetwo ni miena yeri aria makoragwo makinyita baru President William Ruto makiuga Uhuru Muigai wa Kenyatta kaida gake ni gathirire na ni egwo ni gukorwo agikira na kweherera uteti na akorwo akihe uria wi wathani-ini kahinda-ini gaka mweke wa gwathana no anaguo mwena uyu ungi makauga aca uguo tiguo kuhuana na President Uhuru Muigai wa Kenyatta ntwirika kuigwa akiuga we akorirwo ena fafa eri uria wamuciarire na amuciarire na kimuonia uteti na he uria wari fafa wao wa uteti akiuga Kenyatta wa mbere na gacoka akiuga president uria wakere wari wetagwo Moi akauga ni mamuonire na akauga ni aramaka muno ona andu me wathani-ini makiagagio ni miario ya andu anini ginya airetu acukuru no uhoro ucio aingi aria manyita president baru matiraigwa ukumakenetie na ni makoretwo makimukirira muno reke tuigue miario ya acio na oho tuigue miario ya muru wa nyina na president wakana Uhuru Muigai wa Kenyatta uria cokerete ciugo akoretwo akiuga ati andu ethi no mangihota gukura bururi wa Kenya na Africa kuma moko-ini ma atongoria aria o marauga tiega. Africa stands at a crucial crossroad. Our continent's trajectory will be determined by how well we prepare our youth for the challenges and opportunities of tomorrow. Huwezi kuwa rais ambaye umestaafu unaenda kufanya uchochezi. Sisi pia tunasema shetani afanye namna gani? Yes, nafasi ipatiwe rais wa nchi hii aendeshe Kenya jinsi yeye aliendesha Kenya. Ndio unajifanya sasa wewe umekuwa mwerevu sana, umekuwa mjuaji, wewe ndio wa kuelekeza vijana, kuchochea vijana, piganeni, mpiganie sisi haki yetu. Na tondu uteti uthiaga o gicenjagia umwe wa andu aria makoragwo makinegena muno na makiuga Uhuru Muigai wa Kenyatta ti mwega riu nio maratongoria kuga Uhuru Muigai wa Kenyatta ndagwo ni kwaririo uru kana kurumwo na makauga o nio megukorwo mari muhari-ini wa mbere kumugitira na ti ungi ni uria wari munini wa president Rigathi wa Gachagua augite agikorwo President Uhuru Muigai wa Kenyatta ni gukorwo akirumwo ni gukorwo onake akiruta ndwara reke tuigue uria arauga. Hapana tuma vibaraka kutukana Uhuru Kenyatta, tukana yeye wewe mwenyewe kama wewe ni mwanaume. Negwa waitu. Negwa. Uhuru yako ruborege. I want to tell you William Ruto, hakuna vibaraka yako tena watatukana Rais Uhuru Kenyatta. Haya na riu tuthiete na mbere na gutiriha ni ati warora haha ni rona thimo ya kiumia giki irauga ati mai maraitika matire
muhitire uguo ni kuga ati kindu kirathira no nginya giguthira kindu gitari kiega no nginya giguthie na mbere na guthuka na tukirikiriria turore ndumiririria mututumeire hena mundu retwo PMG kuma kuria gicira gishinga muita onake gaturani aratwirorera na timu ya New Connections kuria Ruiru makauga ati onao ni maratwirorera na hena mundu ngiurajira haha ni aratwirorera no akauga arenda geithirio jeshi ya mitaro ya kuria gwa Kairo na munene Ras onake akauga ni aratwirorera na nginya Karaja Maina onake aratwira ni aratwirorera na mundu wa muthia haha akanjira ati president wa kana no nginya aheo gitio akanjira ati ni njamba ya mukaro na hu niho tugukorwo tugitirihira ndirona Jaribeba onake ni atwikirie message Emma Jerry Emma kuma kuria Nyeri mheshimiwa onake ni atwikirie message makiuga ati ni maratwirorera na hu niho tugukorwo tugitirihira tugakuririkania ati ithuĩ guku tugaga mundu wa bata mundu wa goro mundu muthaka mundu wagirire akoragwo ahuana tawe na tugutiga moko-ini mega ma Simon Kibe tukiurania wathire ku no makiria yoguo Joy wa Macharia aranjira umuthi ena micro wa na koguo arikia uhoro uria wothe urathie na mbere na Simon Kibe egukorwo agiturehera micro wa kuria mwena wa Mugithi ni njitagwo Martin Munene na tuna Stanley Kenyanjui niwe uratutaurira na njira ya ciko na turatongorio wega ni mundu witagwo Elijah Lucky Boy ogieno tukumwega Umuthi tabarira ya wathire ku ironania keha kiria andu makorago nakio mamenya baba wao mumaciari au magarire na njira ena keriga na ndonekane taine aya ni tugitigana nake twatiganire nake kijira inuka nundu wa my brother na nie ngicoka Githurai kuma au twacokire kuigua my dad ndaroneka tumwethaga na ndigwiciria kwa muthenya no mwari wake kana gatuka itaite na maithori ni undu wa baba ni ruo ruingi mundu guthie na maguru na gutuika ndaroneka uyu ni John Kanoru worire miaka 20 na ikaunirira gwitu ni Murang'a Muradia itura ria Gatuya Jaini faitho kiuma muci ndari mundu mukuru tondu he was in his 50s mid 50s koguo ngikotha ici riro nginya korwe na 70 something andu a miaka 70 mundu raria wega na gaikara wega na agakorwe na thayu ri ti mundu mukuru ni yakwa mwene itekwaria horo wa ciana iria ingi tuciaranirwo nao tukwa tumemund ni twari ndugu muno na baba na ni ruo ruingi muno after gutigwo ni mami na kurerwo ni shosho na baba acoke athie na maguru ni njuge gukorwo ari muthuri mukuru mukuhi rigi tondu ndakiumire muciari na mbui ringi ni ageire mbui ndareraga nderu ogu nari omwikeneri ni wega gukorwo na closure ati mundu we muoyo umenye muoyo na korwo mundu ucio ndari muoyo kamenya atiriri nikionaga twathika mundu na twamuigirira tiri na tukamurekereria ukamenya horo ucio ni wathira no so long as nduri wathika mundu undu ucio ni uturago ururumuka goko ona wacamania na mundu uhana take ugathituka ukona tariwe undu ucio ukarurumuka ringi no mundu wathire na agithi kundu tindanagira no horo ucio hindiki muthuri watigeirwo ciana nyina kana mutumia wake akua nake agithenga okiririo wega tandu ari angi tondu hindio mari na my brother uria munini uria last born mamitu ni akuite 1992 koguo matigwo nake my brother agiuka kiuma thukuru aikora ndanoka agikoma uria twiraga kiroka gukira nunugweriria andu muthenya ndanoka muthenya uyu ungi and then tukianjiriria kumucaria kumanagia na muthenya ucio twathire tukiribota gwa cifu turibotete kundu kuingi tukamucaria kinya kundu twanerwe na guku Njiro tugathi tukamwetha tukimwaga riu twetagirira riboti ro uguo tukuonekana he mundu uri wake muona tondu ni mundu mugimana ni mundu ukiwekaine korwa tikinya ni ari mundu active kanitha-ini tugeciria he hindi akuoneka hari undu wikiriga uguo ndoiga tondu
tiraithi mundu mugima kuma na atige mucie ethondekeire kana ciana ciarite na ti ciana mahitanitie nacio no nduria nditare ndamenya kinyo umuthi ni kuyuria atiriri kiria kia murakaririe na atuike ati ndari hindi agacokia maitho na thutha kana kinya kurora mwana uria atigire munini kana ariaga kana anyuaga kana mutigire meciria macio ndioi muririkanaga baba wanyu atia nie ni mukuru koguo you can imagine responsibility ya kurera ciana ciaku no rere ciana cianyu na mwatigwo muri anini na nduri na mundu ragu support koguo igikorwo ithabari ndaihu wikinya haru nie ngitiga kumucaria ringi ngiuga reke nyambe thomithie ciana citu iria cie thutha at least nao marugame tondu ndungirugamia githomo no ucarie mundu no mucarie miaka 10 na ndukana muone no githomo ndungihota gukirugamia koguo ngiuga twambe tweterere Ngai ni wagarehe na ihinda riu iciria tuona atari kurakarakarire na kiria kia murakaririe tutiwe kana hihi ni tuge otoria mundu akoragwo muthuri kana ugakorwo tigitwo ni mutumia waku maybe akinyitwo ringi ni stress kana depression macio meciria makwa no ndioi akiaga ringi mundu guciana ake kana akia mundu angeriria kia mundu ringi akiona ringi ndari mundu wa kumuthikiriria tondu nake kurera ciana ciake 10 ciana ciake miaka 10 ari wikari wari o murigo koguo ngwiciria gikinya handu nake akinoga na ngwiciria akiona ambeherere mena mwihoko riri nirio ihinda riake ria gucoka ni turehoka Ngai kuhitukira tabarira eno ya wathire ku ni tondu ni tuye ati tabarira eno ni utungata Ngai amurathimire naguo nigetha kuhitukira inyue ithuĩ tugoka na witikio na inyue witikio ria Ngai amuhete na nigetha andu aitu magatuika kuonekana aria maugaga haicire matatu agikinya mukuyu no kumanagia na hau gutiri mundu uri wamenya ona gutiri mundu kana ni gucukacukire kana ni guthia na mbere koguo tutiri idea arorire mwena uriku tondu wi mukuyu no ukirore njira ya Murang'a no urore ya Nyeri no urore ya Kiria-ini gutiri mundu wina tondu kwari kihwa-ini aria maheanaga ruganu makiheana nie ndari Mombasa tutiri tubamenya kuria arorire riu ni tumucaritie na maguru riu turauga rita riri tuke kwa Wathiriku tuone kana ni tuguteithika tuone kana ni ekuoneka okione ciana ciake akore ni ageire wajuku tena ingi gutire mundu tari na mucii wake oke akimarathime na turetikia Ngai ati kuri ari muoyo na nitukumuona maranjira ni uhuthu baba wao akorwo akirorera tabarira ino ya Wathiriku kana mundu umwe fadi wengi muno mahitukite miaka 22 ti miaka minini baba aria utatigite tutari ciana angi cie university twoya baba huke uturathime na nitukwendete baba witu John Kanoru ni Charity Munjiru ni mwana waku wa mbere na ndiragucaria na turagucaria turi ithuothe uke mucii oria kuhana tukwendete uke uturathimire ciana uke tukuone miaka ĩyo nĩ mĩingĩ na kĩrĩa gĩakũrakaririe Ngai agũteithie tu ona okorwo ithuĩ twakũrakaririe ũke tũrekanĩre nĩgetha ona ithuĩ tũgĩe na thayũ tondũ nĩ tũthiaga rĩmwe tũkaigua tũtarĩ na thayũ twaririkana atĩ tũtirĩ mũciari na nĩwe mũciari ũrĩa twatigĩirwo witũ athiĩ Ngai akũrathime. Nake mutumia uyu ni cũcũ wa mwanake witagwo Dennis Kuria. Thutha wa kurera mwanake uyu aumagarire na agĩtigĩra cũwe mwana. Rĩu njĩtagwo Emily Wairimu Maina. Na rĩu ndĩracaria Dennis Kuria na nĩ mwana wa mwana wakwa tondũ ndimenyaga kũrĩa athire na ikĩo ndĩronire njĩte Wathiriku
to nĩ nyonaga nĩ ethaga andũ na makoneka. Na rĩu rĩ ndimenyaga nĩkĩ gĩathire na mbere, to nĩ mwana twaikaranĩtie na njĩra njega, mwana wanyendete na wendo tahana wendo, tondũ iga nĩ Ngai wake wa kerĩ. Nĩ ũndũ mwana ũyũ ndamuoire mwana mũnini mũno, atigirwo nĩ nyina na mĩaka 6, nake mwarĩ wa nyina na mĩaka 2. Niĩ ndĩmũrerete nginyagia hau akinyĩte, agĩthoma primary, agĩthoma secondary, agĩthoma university, kinya kwandĩkwo wĩra. Na mahinda marĩa aiguire ndekũruta wĩra wĩngĩ nĩ okire akĩnjĩra, niĩ nĩ ndĩraumire kũrĩa ndĩrarĩ na rĩu ndikwandĩkwo rĩngĩ, rĩu ndĩrenda kũiga wĩra wakwa online, ndikwandĩkwo rĩngĩ. Rĩu twarĩa thigũkũ mweri 1 23 ndacokire na athire twakenanĩire mũno, no athiĩ ndacokire rĩngĩ kana kwaria. Rĩu mũtumia ũyũ no matarania wahũra thimũ ona hũrĩrwo nũ kana nũ ndaroya, nginya njethage andũ angĩ mamũhũrĩre ndaroya. Rĩu thimũ ĩrĩa oire no ya mũirĩtu wĩtagwo wa mũirĩtu wa cousin yakwa, marĩ ndũgũ mũno. Akĩmũria kuria, nĩkĩ cũcũ akũhũragĩra thimũ ũkarega kũmĩoya? Ngĩmwĩra niĩ cũcũ ndĩmwendete mũno, ndirĩ ũru nake, tondũ nĩ njũĩ nĩ nyonaga nĩwe Ngai wakwa wa kerĩ, no noiga ũguo ndoire. Rĩu niĩ rita rĩa mũico yake kwaranĩria nake nĩ hĩndĩ mweri wa 2, thutha wa mwana gũikara gũkũ ndarathiĩ cukuru, na rĩu kũrĩa athomaga nĩ atigire kũrĩha. Rĩu mwana atindaga haha, niĩ ndatũraga ndĩraga haha ndona akĩrorera ciana ithukuru. Nĩguo ndathire ngĩaria na mwarimũ, mwana akĩoywo. Rĩu atanoyo rĩ, nĩguo hĩndĩ ĩyo rĩu ndokĩria mũthenya ũmwe ngĩhoya mũno, na Ngai akĩmũhingũra akĩnjarĩria. Oya thimũ ndamũneire mwana wake marie, magĩkĩaria, nĩguo amũririe Wanjikũ ekũ, akĩmwĩra Wanjikũ thukuru, kauga atanathiĩ thukuru, niĩ ndithiaga. Rĩu nĩguo ndoire thimũ twarie nake. Gũthiĩ kũmwarĩria yanjĩria amba ũtige, na akĩrenga thimũ. Kwarĩ Thursday, tũgĩtinda Thursday na Friday, Saturday nĩguo ahũrĩire kĩroko. Akĩnjĩra rĩu rĩ nĩ ndethera mwana thukuru. Ngĩmũria kũ gũkũ, ndiakĩmenyire nĩ kũ. Ngĩmũria wandĩke meidi, tondũ niĩ ndikĩũĩ ũhoro wa gũkĩhikania. Akĩnjĩra aca nĩndagĩire na bamĩrĩ. Na tondũ bamĩrĩ ĩyo ndĩakĩrehetwo rĩ, ndamũria ĩka wega ĩrĩhĩra mwana haha thukuru mĩrĩma-inĩ athome, na ndirĩ ũndũ ũngĩ ngwenda no nyone mwana thukuru. Ndagĩũkire thukuru, no nĩ acokire, rĩu niĩ ngĩthiĩ kwĩyaria kwĩ mwarimũ mwana akĩoywo. Rĩu nĩ acokire, ndiũĩ mwarĩ wa nyina maranĩirie na message kana nĩ kanua, akĩmwĩra amũtũmĩre namba cia thukuru, nĩgetha akĩrĩhaga na kaunti. Rĩu anjĩra ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, tigana nake, akorwo nĩ arenda akaunti rĩ nĩ agoka kũiyĩra, tondũ ĩno nĩ thukuru ya thirikari, ti thukuru ya private ĩrĩa ĩkĩrĩhagwo o hĩndĩ ciothe. Rĩu twakinyiranirie hau. Rĩu ndimenyaga tondũ gũtirĩ mũndũ mahĩtanĩtie. Rĩu twatindĩte gũkũ ithuothe, nginya mũtumia wa mwanake wakwa na ciana ciake twatindĩte gũkũ tũkĩrĩa, twatigana thire agĩthiĩ biũ. Naigua rĩu agĩthiĩ nĩguo athire gũkĩhikania, ndikĩmenyaga ahikania akĩonire atĩa. Rĩu niĩ ngĩrigagwo atĩrĩrĩ, kaĩ thimũ, tondũ nĩ agĩthire kũiga wĩra online rĩ, akĩrutagĩra nyũmba rĩ, hihi magĩikaraga hau na mũtumia, akorwo hihi mũtumia ũcio nĩ akĩgiragia akĩoye thimũ. Mwanake ũyũ Dennis Kuria ambĩte kũgĩa mwana na mũirĩtu ũngĩ, mahĩtania, mũirĩtu ũcio agĩcoka na mũciĩ kwao, na Dennis gũcoka kũgĩra mwana wake, nake ningĩ kũmũtigania gwĩ cũcũ wao. Mũirĩtu ũcio tũraigua ona nĩ ahikire. Tarĩu he hĩndĩ ndamũhũrĩire thimũ, mwana wake mũrwaru, ndoire. Nĩ acokire makĩaria na mama, ndiũĩ kana nĩ mama wake mũhũrĩire akĩoya kana nĩwe wamũhũrĩire, akĩmũria mũrigĩte kwaranĩria arĩ na cũcũ.
akiuga tutiaranĩire no hĩndĩ arahũrĩire thimũ no ndino yaĩ ndaigĩte nĩ ngũmũhũrĩra ndinamũhũrĩra ngĩcoka ngĩriganĩrwo nĩ mũndũ mwerũ na nĩ ahana ta tũrema gũkũ tondũ kwĩ hĩndĩ agĩte mathundo arwarĩte mũrimũ secondary akĩgĩa mathundo rĩu marema macio nĩ monekaga na nĩ mwerũ na tũgĩtigana nake arĩ mũtungu rĩu ndikĩũĩ kana nĩ ahĩnjire ti gũtunguha mũno no nĩ ũtungu ũigananĩirie. Kuria urerwo ucoke muciĩ na muno nĩ ũndũ wa mwana waku. Kuria nĩ cũcũ wanyu. Kuria nĩ ũĩ watigirwo nĩ mami wanyu wĩ mwana mũnini piũ ona ũtaingĩrĩte kĩrathi kĩa 1 na ngĩkũthomithia ta ciana iria ingĩ ciakwa ũgĩthoma primary nginya secondary nginya university na ndakwendete na wendo mũnene mũno. Rĩu ingĩkũhoya harĩa ũrĩ wĩtĩkĩre tuũke. Wandigire ndĩ mũrwaru na ũkĩndigĩra mwana waku. Watigire mwana wa mĩaka 4 rĩu nĩ mwana wĩna mĩaka 6. Ona angĩkorwo he ihĩtia twakũhĩtĩirie niĩ nĩ ngwĩre nĩ sorry. Ona angĩkorwo he mũndũ wakũhĩtĩirie wa family no njuge nĩ sorry. Wĩtĩkĩre tuũke. Niĩ nakorwo nĩ wagĩire na family no ũke na family ĩyo na niĩ nĩ ngũkwamũkĩra ũrĩa ũngĩkorwo hana nĩ ngakwamũkĩra na nĩgetha ona ngoro yakwa yone nginya mwĩrĩ wakwa ũhone tondũ rĩrĩa ndeciria ũhoro waku njiguaga ũkũhinyĩrĩrĩka nginya mwana waku atindaga akĩnjũria baba tondũ nĩokaga rĩ kaĩ rĩu athire kũ tondũ ndokaga. Njĩtagwo Simon Kibe na ĩyo nĩ tabarĩra ya wathire kũ. Chirokatia 150 we ni wantu wedi ni sawa rathimo indo ni gite koromo igwa ciaga ihinda rigana atia gukura kuma cia hando nginya rĩrĩa kĩanjie kũgethũka na kuuma kuma kũhanda kĩoyaga mĩeri 9 gũthiĩ mwaka na nuthu. Zangu zikufikie ewe njiwa wangu. Marũa ma Paulo ma kerĩ kũrĩ Timotheo mũrango wa 4 mũhari wa 7 nĩ ndũĩte mbara ĩrĩa njega nakĩo kĩhĩtahĩtano gĩakwa rĩ nĩ nginyĩte gĩturi gĩakĩo naguo ũrutani ũrĩa wa wĩtĩkio rĩ nĩ ndũire ndĩũmenyereire ngũnyĩte ũgeni rĩu twamũkĩre imenyithia cia ikuo. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Sarah Wanjikũ Mwangi nĩ nyina wa Lucy Wanjirũ na Edwin Kimani nĩ mwana wa mũtigaire Isaac Mwangi na mũtigaire Esther Wanjirũ aciaranĩirwo na Susan Fifio Mĩrĩ Nyambura na Paulo Mwaura nĩ cũcũ wa Travis na angĩ aingĩ nĩ tata wa Karo Kuria na angĩ aingĩ athoni ake nĩ Timothy Rufus na Faith Ndung'u kũracemanio gwake mũciĩ Kagunyi Gatũndũ South na Ukombozi Estate Ruiru nĩ ũgakorwo na rikwa Mass Jumamothi mweri 15 thaa 8 mũciĩ gwake Kagunyi mweri ũkaũtũke Yurifaro Mochari Jumatatũ mweri 12 thaa 2:30 igongona rĩa mitha nĩ kanitha-inĩ wa Gathoreki Ndũndũ Parish thaa 5 mathiko